Nejiguĩte rwĩmbo rwa mwanake ũcio arauga kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Na augĩte kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai na akauga we atũraga athiaga kanitha. Andũ aya makĩaria nĩ wega wambe ũmenyage atĩ andũ aya nĩ product ya kanitha. Kĩrĩa marenda gwĩka nĩ gwetha ũcerebu na gwetha ũndũ mangĩmenyekana mũno makĩria, kana hihi kwambĩrĩria kĩdini fulani gĩtaramenyekana nĩ kĩdini kĩhana. Tondũ nĩ andũ karũndo we, nĩ andũ anini manyitanĩte karũndo kanake meho mararia maũndũ mau makĩraga andũ atĩ ndũrabatara kanitha, ndũrabatara ona gũthiĩ kũhunjĩrio ona kĩ. Let me tell you, kanitha ti wa mũrũ wa nyũkwa, kanitha ti wa mbarĩ cianyu, kanitha ti wanyu, kanitha nĩ ũrĩ mwene. In Matthew chapter 16 and verse 18 yugaga atĩrĩrĩ, Jesu akĩra Peter, you are Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. I will build my church. Oguo kanitha ti wa mũndũ, nĩ wa Jesu. Kuoya makanitha mothe ũkamekĩra gĩkabũ kĩmwe ũkauga gũtirĩ Ngai, nĩ kuga we mwene nĩ ũranĩtwo na Ngai. Tondũ Ngai ndatuĩkaga loser na Ngai ndagaga matigari. Ũngĩtua Ngai nĩ agĩte matigari wa mũtu wa maheni, watua ũhoro kana injiri ya mũtharaba ya tũhũ. We ũngĩkorwo no ũrore ũguo wone Ngai nĩ agĩte matigari, kanitha-inĩ no korwo gũtikoragwo Ngai. You are a devil worshipper. You have turned to be a devil worshipper. You have turned to be antichrist. Todo kanitha nĩ wa Jesu, nĩ wa Messiah, nĩ wa ugire, I'll build my church and the gates of hell shall not prevail against it. Mwanake ũyũ ndĩronire akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa interview, arorio wĩ mũhonoku, arauga ti mũhonoku. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũtaruĩte rĩ, ũrathi gũbundithia irui kĩ? Ũratara irui atĩa? Ũrathi gũtira irui ũciere atĩa na we ndũruĩte? Ũrera kanitha atĩa? Ũrera honokia atĩa ũhoro wa mũhonokia wao we ũtarĩ mũhonoku? Atĩrĩrĩ, he rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie haha. Ũkauga atĩrĩrĩ, nyũmba ya Ngai yakirwo ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gatuge atigĩirie mũndũ ũracema kĩ, na nĩ ũroneka amba ũhonoke ũcoke ũgatege kĩ Ngai nĩ ũguo. Ũracema kĩ na nĩ ũroneka? Ndwambe ũhonoke ũcoke ũgatege. Ũngĩtuĩka atĩa mũtegi wa andũ ũtambĩte kũhonoka? Ũngĩtuĩka atĩa we mũhunjia wa ũhoro ũrĩa wohonokio ũthiaga ũkĩraga andũ anga cokererai anga watho wa Ngai? Let me tell you, watho ũcio wa Ngai nĩ tũũĩ. Maathani 10 magaĩtwo maita merĩ, na Ngai akĩmaheana nĩ amenyaga ũrĩa areka, na nĩ akĩrehe Messiah, akĩrehe Jesu Kristo gũkũ thĩ, nĩ amenyaga ũrĩa areka. Ta thikĩrĩria, maathani ma mbere mana, rĩa mbere riugĩte atĩrĩrĩ, no other God. Rĩa kerĩ, no idol. Rĩa gatatũ, no vain use of God's name. Rĩa kana, keep Sabbath and make it holy. Maathani mau mana nĩ ma relationship ya mũndũ na Ngai, nĩ ũhoro wa ngwatanĩro yaku na Ngai. Maya mangĩ matandatũ, rĩa gatandatũ riugaga, rĩa gatano riugaga atĩrĩrĩ, honor your parents. No murder, no adultery, no stealing, no false witness against your brother, no covetousness. Atĩrĩrĩ, maathani maya mangĩ matandatũ rĩ nĩ ma relationship ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jesu akĩnyita maya mana akiuga atĩrĩrĩ, wende Jehova Ngai waku, akiuga maathani maya merĩ nĩmo ndamũtigĩra, wende Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe. Agĩcoka akiuga wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete. Maathani mau mothe matandatũ ma mũico ndarĩkĩria gũtara harĩ 10 commandments mohanĩtio na rĩathani rĩu rĩa kerĩ riugĩte wende mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete. Ũngĩenda mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete, ndũngĩtharia na mũka kana na mũrũme, ndũngĩruta wĩira wa maheni against that other person, ndũngĩrirĩria indo ciake, ndũngĩiya indo ciake, ndũngĩmũraga. Atĩrĩrĩ, rĩu rĩngĩ rĩa kuga atĩ honor your parents, nĩwe Ngai endaga ũtĩe aciari aku ũkagĩa na matukũ maingĩ gũkũ thĩ na matukũ maku ma gũtũra gũkũ thĩ magacĩre. It is not about him. Jesu akĩmakindĩra magĩtuĩka merĩ. Ũgũrũki ũcio mũtwarĩte na gũkũ bara, mũkĩhunjĩria andũ mũkĩmahĩngĩcaga. Let me tell you sir, nĩ ũgerete njĩra-inĩ ya mũro, na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ makanitha matahunjagia ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ kũrĩ makanitha magerete njĩra-inĩ they are astray. Nĩ kũrĩ na makanitha magerete njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo na marahunjia ũhoro wa maheni, ona morathi ma maheni.
no ni atiriri we gutiri mundu ugwitite uthie o stereotype makanitha wajie kuga ati kanitha-ini gutiri Ngai riria wekira makanitha mothe kiondo kimwe ni wagoa na ni wora njira tondu Jesu Kristo ndangiaga matigari make kanitha-ini. Ngai ni aceraga kanitha-ini ni kuri Ngai atiriri gukorwo ku wathiaga gutiri Ngai ri tikwa kanitha-ini gutiri Ngai ni tumuonete na tukamumenya muragia ciringi 200 maingira muhuko ni undu wa rugari mukaibata mandathi riu ni undu wa mwitio mutinge ikarathi kanitha mutinge hunjerio na mugeire mbeca aria angi ni mathire mabururi ma nanja matinge hunjerio ni pastor wena kiratu kimwe matinge tikira mukehambararia. You are exalting yourself even above the knowledge of Christ. Nikyo muraria maundu mau mothe makuhura ndungata cia Ngai na kuhura kanitha. Ukai monu mena munjukirire no ni atiriri ndiendaga urata wa mundu utatiaga ki Ngai. Ndiendaga urata wa mundu aria marumaga ki Ngai. Ndiendaga urata wa mundu aria mokagirira injiri ya mutharaba ona kana wana ngorani ngwite gakinya haria heragwo atiri I have fallen short of glory. Ngorwo ni hinya biu uguo tikuga ati gutiri Ngai kanitha-ini na tikuga gutiri ndungata cia Ngai irahunjia ma. Hey ukai munjukirire mwari wa Babyloni na ruciaro ruothe rwa ndwira ni njui gutiri wira ungi mukuruta umuthi tiga kuhura.